thiini tondu kiria kiumaga thiini wa mundu nikio mundu tikiria kianja ni kiria kiumaga thiini wa mundu kumana na wingi wa ngoro kanuni karagia ameni riu koro andu mekirira uthiguana thiini muno tutiekirira uthiguana nja muno tukirira uthiguana tumenye turatura matuko ma grace ni hari maundu wa njiru muturire ubundithitie tondu ni nderetwo kanitha wa nguo ndaihu na ngarerwo kanitha twohaga gitambaya na koguo ni ndio gwikira ndwara mundu ucio guthi gwa shaitani niguo woi tigari ugwikira ndwara wa njiru tigari ugwikira ndwara nuona andu aria mekagira nguo nguhi ndonaga andu acio nuwe uria metagwo uguo niguo ndamonaga no muturire ni ubundithitie atiriri ucio niguo standard ya uthingura ni ndaikirire ucio wari waku ucio wari na tiguo Ngai aroraga nuna wenda Ngai tu na ngoro yaku yothe na ndukanagie na Ngai ingi ya mihianano no mwitikie ni njui ucio niguo uthingu wa ma niguo riu tundu tungi tunini tungiuka hau gatagati-ini ri ungirora ta mundu gwitwo Ibrahim Shiruri biu arathi handu akahenania akauga uyu ri ni my sister mundu ucio ri ungirora ta Musa ri arathi akagwithania maathani githimi kia mundu kio thingu ri mundu ucio ni murakari mundu ucio ti mundu mwega andu tacio marathi makahikia nginya atumia aria mairetwo matikahikie Daudi aroraga na koya mutumia wene maundu macio ungirora na githimi kia mundu ri hau hatiri uthingu no riri uthingu wa ma ni uriku ni ngoro ya mundu ucio wendete Ngai igana kwa igana ngoro Ngai atateithie tumwende igana kwa igana na kwenda Ngai igana kwa igana ni kumwihoka owe wika ngoro Ngai atateithie gwetha Ngai igana kwa igana ucio niguo uthingu uria wa ma ni njubi kumaya mauthingu maya mangi mothe uyu ni mundu watwikiriire nigetha tuhingage na tuhimuhingage tondu riu Jehova fiu atiga andu aria maroraga okerore mundu uria akirite wikagira wega nigetha ndukahinge mwari na muru wa ithe witu kana ona mundu rimwe mundu ekagira kuringana na comfortability yake ndui he mundu uiguaga comfortable ekirite muvuto hari ungi utangi ta ru wa njiro wa digital ndangiwikira na tinao na ndakoragwo na uru kio thingu turugamire hau hake we mwene twitikanie atiriri athie niwe mwene good nuona tondu riu mundu andu mugaga atiriri na ni wega na ni gutia murugamo wake no tukuheana example nake tondu angiturakarira atiru ndekuhete rutha atiru ndekagira mubuto ri ni muthingu woi na ngwire nuna andu aria metuaga athingu matikoragwo mari athingu aria matuagirwo ciria na marakara ungimatuirie muno makiria andu acio nio makoragwo mendaine na Ngai tondu kuri na andu tariu no muthi ureciria view ona mundu angenda gwitwo muthingu ndangitua akirio gwikira tukuo turaihu na kwaragia winyihitie na gwitikanagia na maundu maria hiya society yonaga nimo mathingu na ndukarie meciria maku riu ni ugutua mundu muthingu na kinya ukaria wihorerethetie no uthingu wa ma ni ngoro ya mundu na kwenda Ngai igana kwa igana hatari kurongoria Ngai ingi ngeni no tondu tungi twa o muthenya wa njiru na ni ngucokera hau o maite igana rimwe tutithima uthingu wa mundu na kwagariri twiragwo nigetha ndukayana ndukayunuhe na kwaga kuhinyagiriria andu aria angi exactly tondu unaona ukienda Ngai thamiri yaku ni rikwiraga thamiri yaku ni rigukanagia ni rikwiraga undu durakenia Ngai thamiri yaku ni rikwiraga na hau nduneka wega na hau ndunathie wega no tundu ningi tutingi tumate ndukone Ngai ndagakuigue aca uria muru ni guikara thi guthugunda nawe ruciciro ngamugereria ruo nawe ciro guthi kwi Jeff thukirie ciruritwa ngukurekondi ukiaria gwendithirie he Jeff njirage Jeff uru wa ciru nona maundu macio ni guthugunda ndathugunda
na ndathi ndama implement maundu macio ri makandua mundu uri utari mwagiriru the same case na muthikiriria witu he mundu uraikara haha gathugunda uria hiye guthi kugereria mundu uria ungi ruo uria hiye guthi kweheria gibanda kia mundu uria ungi uria hiye guthi kuhingithia nduka ya mundu uria ungi nundu ena icoka uria hiye guthi maundu macio mothe matumaga Ngai akuri iguru akuona akona utari mundu mwega kaba mehia magwikora gukira maguthugunda tondu magwikora Ngai ni akuiguagira tha tondu gukiri wihia wa uturika wa guthugunda ri ni wa uturika tukiuma haha wathi gwika mundu uru wekira ngari yaku maguta ona wi ngari ni thamiri ndirakwariria mundu wanathini ndarakwariria Ngai witu arotuiguira tha tutue matua makuga atiriri ithuĩ ni tukwenda guikara ũũ na Ngai ututeithie tondu twambie na andu aria mekirikaniro-ini Vauru araiga atiriri ni nyenda muno tondu tuwihie twa umuthenya ni kurema mundu aremagwo Wanjiru na ni njui kuni na andu ingi maratuthikiria manenda nginya kwihinga mahoe no gatagati-ini ugakora ni uriire mwiri ni urenda ngoro ni irenda no mwiri turi hinya ni urarega riu ona uhoro wa utharia ti wa gwikora Wanjiru muingi ni wa gubangwo maundu macio ma gubangwo ri nimo ni ndirauga atiriri macio Jehova kurora iguru ri ai ukarema guteterwo no he maundu ma gwikora no agukinyera ini njuru wikore ringi no mwarithie uru ugicoka uthite roho mutheru ni uteithagia mundu eguo nima teru tureranaga na mucoki akoragwo kuria TV-ini twike challenge ya kwaga kurakara Ngai ni andeithĩtie muno to kuma Sunday ndiri ndaraka ndigo kuruta wĩra ucio ni ucemanitie na andu ni tucemanitie na maundu mangi ndakaria ni ucemanitie namo kuma muthenya wa Sunday tondu twikarie uguo akiuria atiriri mundu no ikare mathaa 24 atarakarite can we try no akimwe ona muthi ni Wednesday muthi ni Wednesday ni ogerere urathi kurakara ukari na ni ucemanitie na tumaundu tungi tumurakare ndukiona nginya ciana no ikurakaragia mwiri tu awira ni akurakaragia uhoro wa ama ni ati gugituka nduri waga undu ungikurakaria nima akora hasa ndikwenda kurakara kamenya roho mutheru no arakindutira wira thini wako to niwo tuteithagia gutiri uthingu waku Wanjiru ati ungiurugamia uge ati nie ni nditeithagia ni roho mutheru ungikuiguira tha no na we muhonoku no Ngai ukuiguirire tha ona kuhonoka akaremwo niguo ni uhoro wa ama tugitua matua ma mwaka uyu tuthaithe Ngai muno makiria tumwira tuhotithie tuhotithie tu tuhotithie gutuika andu athingu tuhotithie gukwenda tuhotithie kwaga nginya ngwire kwi andu ona matehokaga Ngai makehoka mundu ona ndekwihoka mahinya ma nduma no ekwihoka mundu ungi mama witu no kwagira Ngai gitio na thomi mauga kau ni gakai kangi we ikirira hau Ngai arotuiguira tha ona kwihoka mbeca kwihoka utonga witu ni mahitia ni twagaithio muno rucini ni mundu gwitwo Baba Vini na Rachel Jenga wa kuria Iraki Baghdad ni atugeithia kiroko kia umuthi mundu gwitwo Simon Maina Baba Kui wa kuria Gatito Nyeri thengio ni twamukira ngeithi ciaku ni twamukira ngeithi cia nyina wa Brian asante sana ona Shedirago wa Famco arauga ndakire na uru na agetia rwimbo rwa rarwitagwo murugamia wa Makombe ni turona Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road ona akendakire na uru na Kimotho Left asante sana ni twamukira ngeithi ciaku cia rucine irairikitie gukorwo igitukinyira guko gwa 22989 ngeithi ni nyingi no tuguthi na mbere na gucithoma irari he kaundu karangenirie muno ndiratirire nyumba koguo ndiratirire ngirorera Inoro TV na mathaa ma muthenya ri TV irekiritwo kuria kana marari imwe kwa kuria mwena wa Kiharu na koguo ni ndirafuatiriire program yothe ya kuria mwena wa Kiharu kana imagine 500 aciari makiriha 500 secondary otamu na undu ucio ungi urangenirie muno Wanjiru ri kana imagine ati mwisho wa mweri ciana icio ciririaga cabaci na ekuheo mitu mwana heto ciringi 100 muciari twahe ciringi 500 tamuri ni mwana uri kungia githomo gutiri kiuria giakwa ni riri guku kungiri ni atia kurathi
na marabanga atia abunge aya ngiri niki okay ni kana magitwire hihi togo ndindi arakiruta bia niki ndindi nakio momari Singapore mbere ya ayangi tondu ciringi 500 muri tweretwo ciringi 500 ri aniko na no kiharutu witigwa ndona bloggers makiuga ni kuri na kungi no tutikeiguite matikitwirite no na MCA wa umwe nigi arakiruga marauga kuu nigi akirugamirira magacana macio 5 ni makaju ni kuga ciana icio ciguthoma tuhu ngai twara tuhetongoria tacio iyo na matuite matu mako wako iya mena riri mena kuiguira tha aria mamaikirie kura na mena uigiririki ona thamiri ciao kumera ni ndahingirie uria deranire uria ndaugite uria nona my manifesto ndimehingitie gwituma kwita mucemanio kwita mucemanio na matwire riu na magituhe ndinde abati gugikaria bunge aria angi akimahe kimari gitondu uhoro ucio wa kuriha 500 uguo ni kuga ati muciari wothe nda imagine nie ni njui muciari we na ciana secondary arariga wakuruta kungirita 50 tondu riu wayetio ngiri cigana ona cigana ni cukuru wa kawaida anyway iyo yuma by the way na ni njega na atongoria aria othe magiaga na uigiririkia aria othe magiaga na uhoro wigie gwiciria aria mararugamirira aria maratongoria ya marathimage na mongagirire matuko kana ati wakarura noguo wengi wa matuko atirago weka wega niwe weika noguo ona waigwa ni ratha ona ni waiguirwo tha watugana ona ni ugatugwo kana atia noguo ni thaa 11 riu na ndagika imwe tukurugia itha tukorwo tukiingira ikereka aria keri na ikereka ria keri ni tukwaria horo wigie changamkia Kristi nitukuririkania muthikiriria witu ciringi cingiri 10 nacio fithi ni urarikiria kuriha na riu uragitigirwo utari na rent fithi ni urarikiria kuriha na riu ciana ni cirakirire kiria giothe kirari kuria shopping ire yothe urakiri nayo ari waitigwa bucie na mundu waku na andu aku twekwira ciringi 10,000 tukira nacio kuma guku gwa changamkia Kristi ndugakiriganirwo ni *2 na ni undu muhuthu muno makiria tondu riu ciringi 10,000 ri ukuoya thimu yaku uhure hari ha *236 *2 hash uhure hari ha *236 *2 hash ukorokia mukira ciringi 10,000 asante sana ni ndu wa nducio reke tukumenyithie mathaa thutha ucio wakarua ni jeni ukorwo giturorera kuria gwitagwo kwa Facebook na kuria twitaga YouTube sini mitandao at least goko gwito digital at least goko gwito internet zinafanya kazi ni kuitara utawira ngoko ya twacokereria wai ukara maundu maingi muno makiria kwina maundu maingi muthi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngoro Jerusalemu lero momokete na ithe tokarika konyororio nitho Nehemia akiuma nako anina kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige konyororio nitho mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ Hanani
tengere ukere Nehemia kinyoro inekige tutuge tionebesi Nehemia igworo yu noginya gegireka akuwe murigoyo ginya twikwaririkane mwaka wa kuririkano ukinyete ciana cia wĩtĩkio ihoro imethayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. This is our year, Jehovah. We decree and declare that Jehovah tũririkane. Sanibati ne kwenda mamenye kore torutetwo ni Emmanuel ne koraya kenyorori wikekiao no kihinda-inĩ Jehova tũmane Jerusalemu ehande mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro imethayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũthĩna rĩngĩ nguraro tũkĩrĩtwo ithuĩ nĩ tũkũrigitwo mũheani wa imera nĩmĩũranĩrĩro guo oya inandaiembe twanĩrĩre ũhotani ithuĩ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro imethayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro imethayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ mwaka Shesheni hakuhe nawe. Alia masaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũrageirwo ngahoya thĩna tuoyagwo tũrathime na irathimo ciaku ingĩgũkĩraga woi makamaka nĩkũrigwo gwake marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwake marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua onaga kwĩhumba tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũrageirwo ngahoya thĩna tuoyagwo tũrathime na irathimo ciaku
magite mundu ngimomiriria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre thababa kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre thababa tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo kahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku atĩ tuonekanĩre baba na ũtũrathime ũcio nĩ Anthony Maina agĩthĩnji na nĩ tuma na mũrata ũngĩ wakorwo hau kabere agĩtũinĩra ũhoro wĩgiĩ mwaka wa kũririkanwo etagwo Sammy K akorwo tũgĩgũthakĩra nyĩmbo ici igĩrĩ back to back tũkĩhingũra ikereka rĩrĩ ritũ rĩa thaa 11 na rĩu ĩna ndagĩka 14 kũrĩa tũrera mũthikĩrĩria witũ Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai amuonekanĩre na atuĩke wa gũkĩmũrathima ameni na tukĩrĩ hau akarura nĩ tũkwarĩtie na mũthikĩrĩria tũgakĩmwĩra ngeithi ciake nĩ tũgũciamũkĩra ngeithi ciake nĩ tũgũgĩcithoma ngeithi ciake nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa gũciona na ithuĩ nĩ tũkũina tuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manyonirie kana rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba koguo onake mũthikĩrĩria witũ karibu sana tuigue kiugo karibu sana tunyitanire hamwe
thiini wa kindu gigwitwo Thereroka Wednesday. Na kure mwena wa Facebook ri tamakane makinyite matongoretio ni mundu gwitwo wa Margaret Wanjiru, ngona mundu gwitwo Charles Wanyoike, kure mwena wa Kino, ngona mundu gwitwo Baba Lewis, arauge mitambo-ini. Jerry Tabe kure mwena wa Juja Town, asante sana. Baba Ramsey nimekuona. Gashoka ngona mundu gwitwo John T Suzy Boy, asante sana. Ngona mundu gwitwo Irene Kariva Nyabura, gatho cia mwanya Ruziana, ona weri ndakuona. Serafina Kariuki, asante sana. Safira Kariuki, thank you so much. Ona udumu na mundu gwitwo Brownie Pinches, thank you muno makire. Patrick Waweru, na weri ndakuona. Reverend Father Patrick Waweru, Jiroge, God bless you. Diragwa Famko nimeona wewe. Peter Muirore, salimika sana hewani. Rodumu na mundu gwitwo wa Kinada, God bless you. Nigukorwo mwikure muno wa Facebook ya Inoro FM. Asante sana. Ngai akurathime. Ni ndrona muratoge guku gwa 22989 etagwo Michael Jogu wa Kivirigwe. Ni ndrona Gitau wa Tarbo onake mitambo-ini. Thank you so much. Mureithi Shema guka digital wake amutwira kuria Kirinyaga, onake wa Kagori Kamuthu Banda kuma kuria Goru Tetu. Nitwageithika geithi cia kiroko na Meri wake aragana Kirinyaga, asante sana. He muratora gitwira wa Karura cokera namba iyo na njira ya gukorwo tugiingira kuria kwa Changamkia Krisi, andika mweno cio wa 22989 ni akihorere ni maundu mothe ni mabe mahorere tondu mundu rabatara mbia ri ithuĩ turokire wira tondu wa mbia na andu aria mai mawira-ini marathi nigetha mone gĩa kuria na gĩa kunyua na megune. Kwi mundu urenda ciringi 10,000 na tongoro muthikiriria ekuiguira haha eke uguo nake amukire ciringi 10,000 ni kwenda uthi hare ha kuhura uhinye star 236 star 2 hash urahinya star 2 star 2 hash ugacokia ciuria tore ciura kwiraga undu muhuthu muno makiria. Wona wacokia ciuria ugakorwo ati we ni ukorwo kinengererio ciringi 10,000 ria muthia. Urahinya star 236 star 2 hash. Yes, thank you. Na nigore gwa Changamkia Krisi ona ndwake ona nginya mwarimu mucio ni agikinyire ona kebesha akiri nacio. Diragwa Famko wa Sagana ni agitugeithia na Gitau wa Tarbo ni twamukira geithi cia rucine. Lucy watu ana wakure wa Magana Tetu wa Kamanu ona ke abernithirie na ithu kuma thaa 10 cia rucine. Smart Joka Mwaturi Molo, mundu gwitwo Kimata wa Joki wa Ndonyo ya Shege ni twageithika. Ona Mwagi wa kuma kuria Athiriva tumesalimika sana. Twageithika geithi cia kukari kuma kuria mwena wa Kandara aragikiuga kwao ni kwega na kukiri na thayo na tugitinde thayo onake. Asante wote wasalimike. Recho Jegari egumuonyete nilikuwa nimeona yeye na arari guku ni aracokire ni acokire ona ndigwiciria mwaka mweru wa mukorire guku ni agithia thukume na inyite moko niguo. Maina wa maguru ni akugeithia gutho wa thiururuka thuru wa Jogu undu mwana mundu gwitwo Tito wa Cai, Reverend Patrick Waweru, niguonete mwana witu gwitagwo Mzee Mwangi Jogo akijire mitambo-ini, Kariuki Mushifi wa Gathambi, acio the Jabo wa Makutano, Serafina Kenya Jimu, heshimiwa wasalimike wote. Asante. Reke tuthi na mbere na gutwarana nawe wega nginyagia thinacara cia rucine na makiria ni tugukorwo na ihinda riega ria gukiigua kiugo gia keri ithaa ria thaa 11:30 ndagika 10 ani njo kiugo giki tukumagara turi nakio ngoro-ini citu na meciria-ini maitu kiri gia guturathima na kiri gia gutumiriria tondu nima ni turabatara kumiririo, ni turabatara kwaririo, ni turabatara riri gutaririo. Undu rimwe mundu ni agithomaga kiugo no gakiaga gutaukwo nikio niguo no wagithikiriria ndungata ya Ngai ugataukwo ni kiugo kiu na njira ingi iria we utauma nayo kana atia Wakarura. Ucio ni horo wama na ni turetikia ati Ngai ni agutuonekanira through all our worries. Tondu rimwe tukoragwo na worries, tukoragwo na guoya wa ni hihi ni gukwagira, hihi ni nguhingirwo nyumba, hihi mweri uyu ni ngutahwo, hihi ni tukona some worries tutwaragwo nacio no tuogwire tugikara turi na witikio ati Ngai ni agutuonekanira. Thank you so much. Ina ndagika 19 riu
na nitugwititie rwimbo rwa Waithaka tugwititie rwimbo rwa Waithaka wa Thungururu muhoreria wa Makombe tugithaka request ino ri no tukorwo twikite undu mwega Fueria mare thĩinĩ gĩtebeba Makombe uonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria Makombe aikarĩte o hau erorerio rĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria Makombe arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria Makombe rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ mũhoreria Makombe ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona Makombe ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria Makombe arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria Makombe arahũka ũhorerie we waragĩria
Maria Makobe Arahoka Okoreri Wewarageria Uho Igawa Nikira Arahoka Okoreri Uwe Sinfuri Seye Nawona Toho Lenyade Wewa Work is a pain in the ass. My files are in this app. My chat's in this app. Projects in that app. Oh! Oshie watu binotana. Eithawa mwathani witũ nĩtuokaha tũtigĩte mothe maitũ tũkũbataire tondũ thaa ciaku nĩ nyingĩ kwĩ marakara twagũthaitha wĩtĩkĩre o manena ithuĩ ũndĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩ na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo. Ĩnĩ tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku tũtihotete gũikara ũrĩa wendaga na tondũ ũrĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya ũndĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩ na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo. Cia maĩ nĩguo ngoro ikũnyoteire Ngai witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũndĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩ na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo. Mũndũ wa igũrũ riri waingĩ homeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩ na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo. Fata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩtwagũthaitha tũhonie nĩithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩ na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo. Tũngĩgĩtĩkĩrwo
methainĩ yaku ngoro citũ igena hinya tũthiĩ rũgendo ndĩrĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre methainĩ yaku ngoro citũ igena hinya tũthiĩ rũgendo. Etagwo mother and son ithe wa mwathani witũ na rwĩmbo rũrũ wakarura rwagĩtũ nĩ TBT njega rwatũkinyithia rĩu thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 29 ndikana thaa yaku nĩguo ĩragĩkwĩra thinacara yatigaria ndagĩka 29. Yes. Na nĩ wagĩthĩ nĩ mwanake wĩtagwo Wachira. Thengi muno Wachira. Wachira ka voice overs. Na agĩkoragwo radio imwe gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Aranjĩra nĩ aratwamũkĩra wega ta wega. Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. Nĩ wagĩthĩ nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Mary Chege. Onake aranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Ahunjagia kanitha wa Full Gospel kũrĩa mwena wa Katani. Ageithĩke mũno mũno makĩria. Nĩ wagĩthĩ nĩ mwarimũ Elizabeth. Na Teacher Carol. Kuma kũrĩa mwena wa Kiamũmbi. Okay. Vision River School. Uthomera njĩra marĩ mĩtambo-inĩ. Na ngũ nĩkinyirie ngeithi cia mũico cia mũndũ gwĩtagwo Samithua. Onake kũrĩa mwena wa Kamwangiri. Mena mũndũ gwĩtwo Darlene K rĩ nĩ makũgeithia. Darlene K. Nĩ ndamũkĩra icio ngeithi. Thank you. Ngeithi madam ũcio mwerũ. Nĩ ũrauga ũguo njĩtagwo Wanjirũ Sami. Ndũkĩrwo nĩ aronaga kamero kau nĩ kahagĩrĩra. Auga madam mwerũ ndithiĩ toko tini arauga toko ni we. Ndũkĩrwo nĩ atũmĩra message Wanjirũ. Nĩkĩ wĩruta nginya maũndũ-inĩ matarĩ na ũru. Nĩkĩ wonaga ũru wega-inĩ. Tĩcogo thirũci-inĩ. Nĩ auga nĩ atũmĩra message. Ni family friend, ni murata wakwa muno makiria. Thank you so much. Na family yake ri na family yakwa ri turi arata. Okay. Nashukuru sana na nimepokea hizo salamu. Onake ngamwendithiria mahinda mega na muthenya mwega. Tũngĩhanyũka kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga Manjiro babake Clear on tũgĩthiĩ kũrĩa Naivasha Highlands gwa Shidano tũgũcemania na Maina Kifogoyo Hotel. Tũthiĩ harĩa Baba Dogo tũgũcemania na Kama no kwao nĩ kũrĩa Turimolo. Rauga nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũhe rũcinĩ rũngĩ. Turona wa Ben wa Marafake Musho na Kenya nacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũrathima na mũthenya ũngĩ mwerũ. Njiguna wa Rachel ekora mwena wa Kandara asanti sana. Nĩtwageithĩka rũcinĩ rwega Kariuki Mũcobi wa kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga aratwendithĩria mwaka wa kĩrathimo. Ona Njiguna Zakaria ekora ya Mobi Eldoret kũrĩa mwena wa Kĩamariga Mũtara nĩtwona Paul Maina. Nĩtwageithĩka San Nixon Mbũrũ wadugire wĩkora Kindaruma. Tũgakwendithĩria ihinda rĩega Jatheman wa Ruby's Flyover na mũtumia waku muwe na wakati mwema. Reverend Deacon Philip Gacai wa AIPC Rongai na Ikuru onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na tũgagĩkĩona nginyagia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'araite COGW akĩgeithio nĩ aingĩ mũno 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 makĩria na ithuĩ tũgakĩmũgeithia rũcinĩ. Na tũgakĩona nginyagia Rachel Jenga no athiĩte na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Karatina. Anthony Maina Muriuki wa Gathigia arauga pokeeni salamu zangu. Zote tumezipokea na tunashukuru sana. Thank you sana. Asante pia. Na tukĩrĩ hau Akarura nĩ wega tũngĩririkania mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa ciringi 10,000 iria akũhota kwĩhotanĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Thererũka Wednesday. Mbere ya thinacara cia rũcinĩ nĩtũgũkorwo na mũhotani ũmwe ũrĩa macini ya Changamkia Krisi ĩgũkorwo ĩgũtũnengera mũhotani witũ ũrĩa ũgereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrĩa ũrũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Ũyũ nĩ wakũinũka na ciringi 10,000. Nĩtũkwenda wamũkĩra gĩkĩ kĩrathimo gĩa kuma gwa Changamkia Krisi Promotion tukanyitanagĩra na Inoro FM. Na Changamkia Krisi Promotion kĩrathimo gĩkĩ ũgũkĩamũkĩra atĩa? Na njĩra ĩmwe ya gũkĩamũkĩra nĩ kũhũra harĩa ũthiĩ harĩa ha kũhũra thimũ yaku ũhihinye *236*2# *236*2#
wona weka uguo ri besha gukorwo hamwe nacio. Asante. Ciuria ucokie ta uria kwagiriire, ndugakiriganirwo ciuthi no cigukuira meciria ugathaka na wigiririki, na we ukinyite miaka 18 we niwe mwitikirie kuingira kure gwa Changamkia Chrissy. BCLB number kure gwa Chrissy ni star wa BCLB number ni 000297. Esa midua rosi nero ruwa yaenda kuwe waka kuri mundu ni ndemiriri yake oyo horo absent ita what ya absent minded. It happens once in a while. You see at the end of the day muthenya thikiri wa jiro kwira muthenya mweri dadi ko gukoro uguo ri he mundu wanjitire na ni atumire nyende wira uyu muno makiria akijira wakarwo ni ngundo menye wira uyu rutagwo ni andu rutagwo ni machine na kuguo na hindi ro kahitia ri ndugetuire cira na marakara na muthuri ucio ni andeithirie muno na Ngai amurathime na no kimundu tugitite guku koguo no wega ukamenyaga atiri mwana mecire no more ona no wandikirwo mwana ni arwara wi haha tondu wira ndurautwo ni machine urautwo ni ki ni mundu wina nyama wina thakame wina meciria wina emotions ungikuirwo meciria handu wi hamwe na koguo BCLB number ri ni 000297. What are you saying? Oitia ciru ni nyonaga tari ri ni rimu ni ukoragwo thi yaku rimu ni nyonaga ni ukoragwo thi yaku niki mawakarura nuna thi yaku weika na nino nyende ucoke thino ya andu niki ma thino ya andu ri thino ya andu ni ikoragwo na maundu maingi niki ndeka no thi yaku ikoragwo ukoragwo weika kou niki ma wakando ngejira ugo barusi nuna nginya tundu tungi na mwaka mweru nginya ungiturwa kahawa ndungithie nie ndingithie nuna riu kuu ni gutuika thi yaku ati ariu usikatae mwito, kataa ulichoitiwa. Mswahili alisema no riu nie ri agathie iguire kau kahua no kaciare dili ingigiria bia ona no ukora ati ndireke nguire andu ni oindo nima ndirege wakarua ni kaindigete ndiregete riu ngiturwo kahua ndungithie ndingithie niki kahua kahaitie nako gati ndo kahua kahitite na gatire kahitirie na gatihitirie ni kega no ndingithie itumi ni iriku onie mwene thamiri yakwa ndingindeka kahua thamiri yaregera kahua ku wakarua kaikwe ndwenda tutie kahua ndanjira iregere mugene gikiragwo madam ucio kahua iwajiru kahua thamiri yarega ki kahua ma na nuona reke ngwire ndu ona ndu uguthio mukawa uria wina andu ari angi mwarimu angigwitira kahua ndingithie kaundu kau mwarimu enda kunjira ukinjirira guku wira-ini niwetikirie kwa thi yaku weika thi yariri ni nyonaga ta witikitie atiriri ati nginya uthingu niki hari we mwena-ini uriku uthingu miena mingi general tu uthingu niki hari we uthingu hari nie ri taru ngeria na uthingu wakwa ri itahikite na riu ria hikite ni utiganite nona uthingu waku hindi uhikite taru tha ici ni mundu maingi muno itangi tamariku riu toguo wanjira uhoro wa kahua kwandika ni undu nginyandikira message funny ndunginjira tu maundu funny even jokes nona maundu ta mau ani tugucokia message ona muthuri wakwa nitugucokia message don't worry ni tutigucokia ni ni gukubroka ni ona ndimekagirwo jokes nwetikie wi thiini yaku tondu hariri wanjiru heaga andu riri tathikiriria ngwire na ni no nyende ngwire haha na ngwire heaga andu grace ya riri ya gutuika andu kaini ati riu ni ndeka kwe mundu heaga andu grace ya gutuika andu na kumenya ati mundu no akuone akwende to ni mundu akwirire na akwandikire jokes no mukanie na mutigwe muri aratota ku block tondu ni wamuhe grace ya gutuika mundu
akiwe nä hikite arameki jokes icio ciake ona kirikanio girakiuga atiriri oheranagai nä nyumu koherwo tondu wa riri to nginya block mundu wa Njirũ. I truly understand where you are coming from. No ukanie mundu akire gukwagira gitio ciari na niguo ndirakwira atiriri hen mundu grace ya gutuika mundu ucio tigana na ucio mbere ambite agakwagira gitio niki arakwira tu maundu fani nona if I was a single girl ni undu ungi ona no mundu ni oi na arakwira tu maundu wewe ko tangiona mundu ucio ni akwendete onake kunyenda okay well I truly understand where you're coming from but you see ucio ni mundu kunyararite niki ndakwira mu block niki atumia marakuria makofi na athuri no kau ne kauthingu karia ngugaga no ne kauthingu na reke ndimwire anakaba kuhikia mundu muru aroki makugia okai we ndikiria muhono ku Jesu ni mwathani Jerry wa Thika agitikania nani ai ni ndiranyita ni ndiga ni atiriri na nie Ngai ni ndeithĩtie riri tena ri ni ndirakuaga no ritu muno makiria no thutha Ngai ni ahete uhoro wa kumenya atiriri mundu ni mundu na ngaga gukua mundu no ritu tondu tara utani ne ogua andu aingi muno no ritu tondu wa mbere wa Njirũ ni ngikunengera thimu yakwa ona ngikunengera Facebook yakwa madidaga magana na makiri go block andu aigana nio mafans akwa tita acio riu acio ndamenya ni andu nginya otoi tiga riu acio ndu moi riu ndiari uhoro wa mundu uria uwi mundu ukui andu amita dao ingigukwira atiriri no listen ingigukwira atiriri no ndu ucio renda ndingihota itaguku block. Number 1 you will see my maturity. Number 2 no gutia mirugamo yakwa ungikiriria ri hau niho mundu yagaikinya riu ucio ni mundu uria riri no cio ndirahe ihinda ria kwira oguo ni mundu utanjui mundu tutoyaine no mundu unjui ri ucio ndiri na mathaa ma gukwira oguo kahua nako gathukira ha ni urandikire kugwa kwa kwirana tondu no nginya ukorwo hingurite kamurango nigetha wirwo kahua gathukira ha hasa itia kwira thamiri yakwa ndingireka muikare thi tu munywe kahua na tongo mundu uraria horo wa riu tani nawe no tunywe kahua ona Fidelis ndire na thina na kahua ona Fidelis mwarimu sa Jeff sa ithueri sa turi meeting idu turi ta wabici yes gokiroki na ngiyo guo turuje mari iguru aroraga ngoro ni wanyeto gwikirira oro guo nona na no wega ani ndiga ni uru no ndigwiciria ni ona ko ndikaire tu ni ingigatara ciugo ici ndita mami wao na ni ukimona muda hithigie mami wao muda ngihithio ni mwana wake asa ingimwira ta muthwaili usikatae mwito kata ulichoitiwa ungijitani tuthika huwa ari ni kwamba mundu ni aba guthima you will know mundu agwita kindu serious na kindu gitari serious no kindu serious kindu serious ndakwambia kunjira ni uhoro wa guthie kunywa kahua you know agwita ku kaudu serious ndakunjira uhoro wa ati kahua turathie kunywa agukwira atia tiru ko ni kaudu ka ni tuke ni kaudu ka biashara tuguthie hau biashara inio nona biashara inio hau haya ngenda gukwira uhoro wa China tukamba guthi China nigetha twariririe uhoro wa biashara cia China we will meet somewhere nigetha twarie uhoro wa China ri ithi maybe nduri na biashara winayo irahutania na uhoro wa China tuguthie hau biashara ini yaku tige Nairobi no andu ni wa indo wa Njirũ ndiregete no tige uthingua nduta yakwa ti uthingu ni matua ni thamiri irarega kahua niki kahua it is not even a date kahua coffee etagwa coffee date it's okay go and listen ni guthi gukiria no ndikwenda kunywa kahua
no turoka tukite at least ya somewhere at least nene tetekania no dithigithie baba itu anjiriria atiriri carry your money carry your money and na ni wega koguo ni ona ingithi kahua ri I have my own money na nikio ndoka guku thaa 10 nigetha no ujite kahua na ndihe ati ni gukugia na riri kindu gitagwo gutiana yes na nä guguthikiriria kira urenda na nä gukwira ta mundu mugima uthite cukuru na muhonoku ngwire no njira yogerete nie ndingimegera na nä ukorwo he kaundu tungika ta makano ni ifaka tå hena mundu wina deal call me WhatsApp me I'll come nie nä nguka nginya madili mawanjiro haya nä undu uriku ucio ungi wonaga ti mwagiriru nä undu uriku ungi ucio wonaga ti mwagiriru wanjiro twamba tauga kumbura ru ni tu uhoro-ini wigie kindu ni gukwira na kuya ni kuru ti kwagiriru kuya ti kuwega no reke ngwe no ikore handu kuya ki godly ni shit yako ati kuya ki godly ugi ati ki godly kuti kwega no ni ngukuhoera Ngai ndaga guikia magerio-ini no ukore ukirwe na mbia cia CDF andu ngukwirite atiriri na thutha wa hema no how ti hega no that one how to tingi discuss no horo wa kuya that one we cannot even discuss makiria yuma joki ukwita thutha wa hema kwi magerio ni mundu oi we mwene ni ahetwo grace ya kota gwitiria ikagikwira ageithio ni mundu wite mukaka na ni ngukwira atiriri nasalimika sana ngukwira atiriri ni gwenda na ni njui ona muthikiriria wa ni egwitikania nani ati Wanjiru shaitani tikahi na ni ndikitie kumenya ati ni wega kwiraga Ngai akweruhirie grace o muthenya yakwa ta gwitiria maundu tondu no witikani nani kana mundu wiruguru wa mugambo wakwa no witikani nani ati kwi maundu onaga ndangihota gwika na ni arikie kumeka ona kwi mundu uganda nginywa njohi no muthi une menyuaga na ti undu shaitani akurehagira muthenya umwe kaundu thiaga ni andu ingi muno ndoyo na ngitwarutaga nao wira miaka mingi na mai na mirugamo miruru mundu ni njiguaga ngoro yakwa igicaya ndamakora makinyua andu ndoi matinginyua na mai na mirugamo miruru muno makiria na mari ahonoku utahoya muthenya wire Ngai ati njeruhiria grace tondu ni ngwirira ni ndenda gucokera ciugo ici mundu gutuika muthingu ti uhoro waku we mwenyewe it is not your doings ni tha cia Ngai na ni ndi mundu ria Wanjiru na hindi ndahunjagia ri to ni hunjite matuku maingi ginya kanitha-ini ni ndahunjagia uhoro wigie uthingu wa mundu we mwenyewe uthingu wa kirikaniro gikuru no ni kuri uthingu wa kirikaniro kieru kiria kibunjagia uhoro wa grace na he mundu ureganaga na uhoro wa grace na ni ndiriganaga nake tondu Ngai witu no ukinyagiria handu kamenya ati tini ndituragia riu ha uhoro wakwa tini ndituragia ugacoka wakimenya ati ingikigwa ni ndi muthingu ngitua Ngai wa maheni tondu uthingu witu no ta nguo ndambukangu ukamenya ati githimi kia Ngai gio thingu tungigika ri tondu kirikaniro gikuru kiugite ati ndukarute wira na muthenya wa thabatu na koguo ni ndi mundu umwe wa muthabatu ri ni ukumenya ati ndiarutaga wira na ndonaga andu aria mararuta wira ni ehia no grace ya Ngai thia ndikwenda kuga kweheretie kana ni thia ekuhigitie no kamenya ati maundu maria wonaga tari muthingu ti muthingu akuna nderetwo na nguo ndaihu ni ona mubuto ndawikira guku Nairobi tondu gwitu na gutikire mundu wanaikira mubuto na tundu tungi tuingi na no uthiaga ugikuraga ukamenya ati ndituraga nundu wakwa nie mwenyewe Kristo niwe undeithagia niwe wangwirire tariu nani ngithi kuhoya ni nyenda kwira Ngai thakame ya Jesu ya beonu nigetha gitumi kia mutharabai-ini kiheithie kihoto tu gia guthi mbere-ini ya Ngai tondu ndire muthingu Wanjiru no numane na ngoro ni ngwiciria you see tiga guthi kahua no thi kahua you see maundu macio mothe ma ku disqualify nginya kurugama mbere-ini ya Ngai but the moment you realize it is not about you ni uheaga Ngai nginya wira wa gukurutira wira no gikona mirugamo miruru na miega ri no wega tondu riu ningi wakiuga ni no runo gethinjo kana tiguo ni
Thegi muno wakati ciugo njega. Mundu ranjira atiriri. Arauga atia? I think Wanjiru met her husband during that kahawa. Nĩngwenda gũthitũwa. Nĩkĩ ũhoro wa tũhũ ũrarũga na mwĩrĩ? No kahũa ti koru mwana witũ. In fact, kiumia gĩkĩ nĩ kũgwethera kahũa. Ũngĩthiĩ. No nginya ngũrute ũkombo-inĩ ũcio. Niĩ nĩ ngwenda mũthike no atia nĩ waratakwa. Niĩ no nginya ngũrute ũhoro wĩgiĩ ati ũkombo ũcio wa meciria. Mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ akĩgwĩtĩra kahũa ndũngĩthiĩ. Ũyũ tiga nguonie ndikambe kũgweta. Wachira nĩ arega. Ndingĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ? Madingĩthiĩ. Tareke ngwĩre Wanjiru na wĩtĩkie. Na rĩu ndĩrenda gũkũhe rĩa mũico tondũ ndona mwarimũ e gũkũ. Ngai arĩ mũira. Wĩtĩkie ũthingu witũ tiguo wa Ngai rĩ. Wĩtĩkie ũthingu witũ tiguo wa Ngai rĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanahike. Atĩ mũndũ akanahikio mũtumia wa kerĩ. Rather ũguo nĩguo wĩtĩkio wa Kristiano. But on the other hand, nĩtũhĩmbĩragia mũno mũndũ gwĩtwo Esteri. Nevashiti nĩ kũhĩtia hĩtirie. Ti gũtharia tharirie. Maandĩko moigĩte ihĩtia rĩrĩa rĩngĩtuo ihĩtia nĩ gũtharia. Nĩ kũng'athia ng'athirie. Na ndundu ya thuri ĩkĩmwĩra eheria ũyũ ũrehe ũngĩ. Na tũkahĩmbĩria Esther. Na tũkoiga Esther nĩ mwega. Na arĩ mũthingu. Na ngwĩre Esther ĩikaire mwaka ũmwe apondwagwo. No wanyona ndĩpondwete kuga ndĩ Jezebeli. Ũthingu wa Ngai na wa andũ nĩ ũhaihanĩrĩirie. Nĩ ta igũrũ na thĩ. It is very true. It is what it is. Ta mũndũ nĩ arutire ngoro yake wĩra. Nĩwona ngoro ya mũndũ nĩ ũthingu ũrĩa wa ma. Kumana na wĩingĩ wa ngoro kanuni karagia. Na kĩrĩa wĩtĩkĩtie we mwene. Rĩu we ũngĩ nĩ kũrega ũngĩaregire ko nĩ we Esther. Esther arĩ single. Arĩ single. Nona icio nĩ ũtiganu. Haya, ũngĩkorwo wĩ single no ũthi kahũa? Tari uria ndari single kana ndathiaga. Ona ndiathiaga. Okay, mwacemanie na Fausto ate mwana witũ. To be continued tomorrow. Wagaithio rĩ sister Jabuba. Na kibadi fighter man ũkĩethaga kiugo. Mwalimu nĩ tũtũmĩirwo kiugo already. Na rũciũ nĩ ũgatweka rũgano kau tondũ nĩ nyende gũkaigua. Rũciũ nĩ TBT. Rũciũ no ngatĩra wĩra. Nĩ TBT. Maina wa magũrũ. No gatwe nĩgetha tũmenye. Mũthuri ũcio twamũrutĩra ngũbia. Mũthuri ũcio nĩ twagũtĩa. Rũciũ no ngatĩra wĩra. Isaia 32 verse 1 nĩ tũgũkinya hau. Nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Isaia 32 yatigario ndagĩka 7 tu nĩgetha ciande wega thinacara cia rũcinĩ nake mwarimũ mũcio akorwo agĩtwereba wega mũthikĩrĩria witũ thĩinĩ wa Hagaria. Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet nĩ atũgeithia mũno makĩria na Reverend Father Patrick Waweru ekũra mwena wa Charismatic Catholic. Tũkageithĩka nderebathagia wake Njoya Top ngari yake KCH 205A na Jill Sacco mitũragia Inoro FM. Thank you so much mzee Mwangi Jogo wa kũraica Gaciro tetu nĩ twageithĩka. Ona Njoroge Trocadero asante. Ona mũndũ gwĩtwo mwiki wa maina waku makũrĩa mwena wa magũrũ ona akĩruga mitambo-inĩ. No ũcogothie ici cio nĩ ngakũria rũciũ ũrĩa ciroka no athi kawa ngĩtũro nĩ ndĩndĩ. Hapana. Mwana hitu nĩ thĩyo no nginya ngũrute. Niĩ no nginya ngũrute. No nginya twambe twĩtĩkanie atĩ kwĩ maũndũ matarĩ mehia. Tiga hiyo cogothi kana kwĩ maũndũ matarĩ. Mwarimũ kahũa nĩ koru. Karibu sana mwarimũ. Reke ndiũ ũhoro wako mũno ĩ. Ndũngĩtĩra mũndũ kahũa no korwo ina intention njũru. Reke njuge atĩrĩrĩ. Thĩno nĩ kũrĩ andũ mamĩkuaga ũrĩa ĩtarĩ. Ũkona mũndũ atĩ nĩ arawiga atĩ nginya kũina rwĩmbo rwa ndaci. Exactly. Nginya ũigua nyĩmbo cia mehia-inĩ. Kũrĩ andũ maugaga nyĩmbo cia Ngai na nyĩmbo cia mehia-inĩ. No rĩu nginya ndagĩka ĩno kũrĩ nginya ahunjia maraina icio kũrĩa kanitha-inĩ. Tondũ
in fact eo ni party ya ku relax mwiri nginya hari uri kuri mundu utangikira nginya nguo nguhe kana ndaihu ati ni mehia ni wanyita thino ngwihoka uria tumikuaga tiguo no thi ni guthomithagio uria yo ikaraga ndigana wona mundu na niguo ringi atua ni muthingu na niguo athinire ukarigwo Ngai ucio ararega kumuteithia niki na niguo riu ari muthingu na niguo athinire tondu uguo tiguo thi ikaraga thi ni urute wira no ri uraruta wira niwe uguteithika na njira nguhiri life is tough and then you die hatiri undu ungi ukagomana na maundu maritu ugacoka ukeherera muthako koguo no ndigwo atiriri kahua bara ya kwekeriha tukiaria Mawanjiru ni ndire na bara nako no nginya tugutuma we uthie kahua you just no mwaka undu ithira ni sa no ndire na bara nako na ndigite ni koru ka mundu ya kwambikira ka mundu guthie ni ndajeru urona go scheme by the way religion reke tutige kumikua na riri na kiundu kiu kiri tari hari ndaikarite uhoro wa kahua ri ni murugamo wake utari kiu witikio kana kiwitikio however andu ni marituhitie uhoro wegi ohonokio na njira nene muno makiria na magatuma andu ingi mehere kwa Ngai tondu njira iria mukristiano kana uthingu uroragwo nayo tio yo thinguma riu ni hindi uthingu wa maitho no uthingu uria andu matwikiririe niguo thingu tiguo thingu na tondu ntukuriganirwo na ntutumirwo kiugo ni patron Dr. Muriithi wa Kang'ara na nie ndikwenda twae guthoma kiugo giki HSCGW atutumire thini wa Isaiah 32:1 riga atiriri ni gwakaga muthamaki nake agathamaka na uthingu na watongoria mathanage na waragania atiriri ni gugoka muthamaki nake agathamaka na uthingu na watongoria mathanage na waragania niguga atiriri ngoro ya mundu ni uthingu uria wama guo mwihumbire migemerie ndingijaji mundu reke tuge ona kuria tukanjanjirwo tondu ona tutikioi ri na ngona hari handu njigua kirikaniro takiugaga ati ndukanjanji mundu uria ungi ndukanatuire mundu uria ungi cira tondu mutuaniri cira ari handu hariku na magathi na mbere kuga ati githimi kiria woya ugatuira mundu na kicira no kio nawe ugatuirwo nakio in fact ni tukwenda tu understand makiria ndereti yo yanyu nyanjeirie kumigwa thaa 10 reke ithie na mbere tumenye mundu muthingu ni uriku itondu ni ithue tukoragwo tugitua no mundu tari Wanjiru ri no mundu mwe maragia na Ngai biu etagwo ni mundu wakiriria andu etagwo Musa Musa akiuraganite na gathi akehitha Musa ni mundu muraganu no Ngai nigetha uragane ri uroraga mundu nigetha Ngai akuhuthire gukuhandeni nigetha gakuhe wira ona Musa ni gai ini ugwicirie mundu urarora mundu agithamba kamwiriria gacoka akaoraga akathurithia no cio niwe wari ni ona ndoraga maundu mamwe na utuka ni marekiario ni andu angi tithui gukihikia atumia atatu na thina wiha na andu aingi ni aria mena atumia acio atatu kirikaniro-ini no gutuike ati ni ukukorwo na muhunjia wa huro mwe na etikirike nona kuri maundu mangi ungiro in fact nona uhoro wa atumia ingi uhoro ucio ni kiriga muno mandiko-ini ni kiriga gitangi na ni ngurikia na kuga ati meciria maitu na Ngai ni maraihaniririe uthingu witu na Ngai ni uraihaniririe muno tondu ona aria mahikagio maria atumia akiri nio maciraga ciana iria ciacokire gutuika athamaki ningi kiandiko thiini wa mandiko uhoro ucio ungi ndungimenya uria ungienda guturuta ni nduga atiriri wakinya ni uhoro wigie 1 2 3 wives hatikona thina ukaga haha thina ukaga uiru uria ugiaga thini wagi nikio Ngai atugiraga rucio wakarura tondu thaa ciakwa ni ciakinya ni agakuria atiriri ungihikiririo we ni ugwitikira no ni ukorio rucio tugakuria rucio no ni reke njuge ori ndingitikira tondu wa kiundu kiu ndakwira kia uiru kiria giukaga tugetha favors hakiri bare iriku uya wakwa ni no ndimuhe rutha riu tondu riu ndikurogerwo twana tondu ni turetha favors ni tuna nei rucio good night ndathi gwethe Wanjiru kahua have a good day
Good morning ewe kiri dereti na ni dereti ikiuma nene no ngwihoka oro nawe ni ukiui hari ukirugameire na ni wega ngwire muthenya wa muthi ni ndirakunengera ciringi 500 no ni undu wa uria maundu maikaire ira ni ndiraiguire andu makiuga handu hoguo nari korwo wamba at least muthenya umwe ucigae hagiuke 300 ciume hau ciuke 100 na 100 na niguo ngukorwo ngika ngukorwo ngiheana 300 100 na 100 muthenya wa muthi reke tukorwo tugika uguo no muthenya wa muthi tuona ira niguo ndenda gwika no kurarehe thina ni undu mitambo ni iragwite riu muhia wa Maina agituthomera mohoro itikira kuoya thimo yaku woya thimo yaku niguo guingira haria hari star 236 star 2 hash maya mangiriu kire Ngai akorwo agiguteithia we mwenyewe. Uyu ni muhia wa Maina, thinacara ni ihandite nigukumenyithia mamwe maria riu tugugikorwo namo kuma ithaa-ini riri nginya haria irikorwo ikihanda wega thaa 4 cia rucini. No ni wega ngwire ni kuri andu mena mutugo wa kunyita muti agakorwo ni arathima thaa 50 ati arenda guthima thaa 40 ndagitari ni ararega. Wahota gwikora wi hatikaine ati ni guteithio rateithia na ni undu wa gitumi kiu ni tukona ndagitari umwe wona cihanda wega thaa 1:30 nigetha tutaririe maundu mamwe ta maya na mangi maingi. Good morning Inoro Mogene Motare Inoro Roshine Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri mucini wa Tuginotana. Inoro FM aya ni mohoro ma ithaa riri ria thinacara na njira nguhi. Ngero cia uhaguku wa gitiri ni cihiriirie na njira nene matura-ini ma Karathe hamwe na Rongai kuria gicigo-ini gia Kajiado ya rugongo mwena wa Ukabini. Aikari maraiga kumana na ciiko icio mundurume umwe ni oragitwo ni kinai na kiongera honia nguraro njuru agitangikirwo thibitari-ini. Maabitha wathani wa matura riu makigomithania mucemanio wa muingi, aikari makiuria matumirwo maabitha ugitiri toria turamenyithio ni mwandiki witu mwena ucio niwe Wacuka wa Kiarie. Yusuf Mohamed muikari wa itura ria Karathe Rongai Kajiado ya rugongo aratutariria uria muru wa nyina atungirio nguraro na njira ya gutharikirwo na banga ni ekinai muthia-ini wa kiumia kihituku. Ndeto iria imutigite na ciuria kiondorita. Tuliwaambia juzi tukienda na ndugu yangu pale kuandika OB kila kitu vile amepasuliwa kichwa kile saa 8 usiku nilitoka nje tukakimbiza waizi paka pale juu wakatoroka na tukapata ndugu yangu kwa chini tukamsaidia tukapeleka hospitali. After hospitali tukampeleka nini kaandika statement kila kitu wakasema nini tunangoje watakuja kufanya uchunguzi wajue ni kina nani ajuona bado. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ nĩ aratharĩkĩirwo nĩ ekinai nginyagia gũkua arĩ mĩinũkĩre-inĩ na kũringana na aikari a gũkũ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Ũngĩthiũrũrũka hakuhĩ taũni ng'ima ĩtanĩtio na Ungata Rongai gũtirĩ taũni ũmwe ũraruta wĩra. Barabara citũ ona ũngĩkorwo na ngari ndũngĩhota kũra ona gũtengeria mũndũ ndũngĩhota kũmũtengeria na ngari tondũ gũtirĩ nginya na barabara tũtirĩga kuona grading ya barabara. Na moja Kumbagathi na ile chanzo kubwa tunaweza sema insecurity imezidi pande hii, hakuna hata street lights yoyote. Ile stima moja tulikuwa tunategemea Mandazi Road ilikuwa inamulika mpaka Ing'ambo imezimika, immediately imezimika hiyo wiki yote mpaka saa hii. Sisi tu yani kumekuwa kubaya. We are even fearing tunaona hawezi wataingia kwa manyumba. Arejire mwe ya gwĩtĩka mbwino aikari mendekithĩtie kũreherwo kwa motungata ma borithi hakuhĩ nao. Thĩinĩ wa main street tondũ Rongai-inĩ ya town ya street ĩmwe wĩ sawa no gũkũ thĩinĩ wa icagi-inĩ gũtirĩ na security ya kũigana. Hata polisi hawako safe. Tunaomba pia area ya kijiji Karathe tuletewe kama police post. Unaona hiyo police container iko pale Tumaini. Town imejichunga. Hiyo tungeomba hata kama tutatengeneza kama kamoja ilete kwa hii kijiji hapa chini. Itakuwa kitu mzuri sana. Na polisi ya Rongai na pande ya chief yote watufanye security kuwe tight vizuri, watafute hawa hizi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Karathe Rongai Kajiado ya rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie.
Nacio iroto cia arutwo aingĩ arĩa mararĩkirie gĩthomo gĩa secondary na maraiyũkia ũhotani kĩa kwaga kana cia kwaga gũkinyanĩra kumana na wagi wa mbeca cia kũmarĩhĩra university. Namba nene ya arutwo acio nĩ arĩa moimĩte bamĩrĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca, makiuga mangĩaga wa kũmanyitĩrĩra nĩ mekwaga gũthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ nĩguo thĩna ũgũmĩire Anthony Eng'ang'a wa kuma itũra rĩa Warũkĩra kũrĩa Nyandarua, ũrĩa ona thengia ya kũnyita ngirĩndi ya A kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru atarĩ na kĩoneki gĩa gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa moritũ marĩa magũmĩire aciari ake, torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Aciari aingĩ makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa gĩthomo, ũndũ ũrĩa waya gũthĩnĩkania iroto cia ciana ciao. Ona thengia ya gwĩka wega kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na kũgĩa na mwĩhoko wa gũthomera kothi ya civil engineering, Anthony Ng'ang'a rĩu arona nduma mbere yake kuona aciari ake matirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia gũkinyia matanya makwa na target iria ndacĩtĩte ngĩingĩra form 1 atĩ ngiuga nĩ kũrĩkia nĩ ngakorwo nginyĩtie target ĩyo. Maũndũ nĩ maingĩ marĩ kũu cukuru kuma nginya kũingĩra harĩ o haritũ tondũ niĩ ndaingĩrire magĩthiĩ mid-term, ndaingĩra mũthenya wa mbere, mũthenya ũyũ ngĩtũkĩrwo nĩ midi. Ng'ang'a ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa imwana wa Rĩcaũ na aranyita ngirĩndi ya A, no rĩu aikia maitho kabere ndaratheria wega amu arona ta ategũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Twĩkinyĩtie kwa mũciĩ itũra-inĩ rĩa Warũkĩra Ndaragwa kũrĩa andũ a nyũmba na arata matũnganĩte gũkenerera kũhĩtũka gwake na thutha magatabania mahoya. Ng'ang'a atarĩirie thĩna ũrĩa akoretwo naguo agĩthoma kumanagia na wagi wa mbeca, no agĩcoka kũhũrwo njeki nĩ andũ a wendi mwega. Ndĩrenda gwĩka civil engineering, coke advanced na aeronautical engineering. Mbere kuo nĩ kũritũ tondũ aciari hau tũrarĩ secondary nĩ harĩ haritũ mũno tondũ na form 4 tamu ya kerĩ nĩtwaigatirwo mũno na tũgĩikara mũciĩ, twacoka ya gatatũ ningĩ tũkĩoigatwo tũgĩre bithi, tũgĩikara mũno. Rĩu waiko secondary na nĩyo ĩkĩrĩ na mbeca nini, aku university na nĩkuo ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ, hau handũ no haritũ. Athomaga na tawa wa gacora, gũtirĩ thitima gũkũ na rĩrĩa tũtarakĩrĩ na cora tũragĩthoma na kanyitĩra. Rĩu aciari ake morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra nĩguo kũmehereria nduma ĩrĩa ĩrĩ mbere yao na mwana wao ahote gũkinyĩra kĩroto gĩake. Nĩ tũkoretwo na mahinda maritũ, rĩngĩ nĩ agakorwo agĩikara mũciĩ nĩ tondũ wa kwaga bithi, rĩngĩ akaingatwo agoka tũgaikaikara agagĩcoka ũguo, athomete ona mathĩna maingĩ. Kũrĩ matũrĩmaga ndagũka na kĩbarũa hicia kĩmũthenya kĩa ndĩga 300 twathiĩ nĩ cicokanagĩrio cikaingĩra bithi ya thukuru tondũ hena rĩme thutha. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Warũkĩra Camata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi, riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega cikĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na twambe tũhiũke thoko-inĩ tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũrĩa gariũra, tũkĩanjĩrĩria kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca iria ingĩ cia kĩmabũrũri. Dola ĩmwe ya Amerika ĩracenjania na ciringi 129, sterling pound ya Ngeretha ĩgacenjania na ciringi 173 na thendi 8, euro ĩragũrwo na ciringi 150 na thendi 7, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 81 na thendi 7, South African rand ĩragũrwo na ciringi 7 na thendi 8, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 27 na thendi 9 cia Uganda, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 19 na thendi 3 cia Tanzania. Tũhingĩre mwena wa Kipleft mwena wa Moro kũrĩa mũrĩku witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Thoko-inĩ ya Kipleft mathogora ma indo matariĩ ta ũũ: waru irebe rĩmwe irendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 800 na ciringi 1000, karati ikũnia rĩa kilo 50 rĩkendio ciringi 8,000, macungwa makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 15 na ciringi 10.